No, ndio wagetikira gutwarana ithio urathi na mbere na kurira tafari ya Inoro Rushini haria hothe uri karibu sana. Tuna part ya mwisho kana gicunji kia mwisho gia tafari ya Inoro Rushini kire ikoragwo ari direct na muthenya wa keri kagituraga maundu megie biashara na wonjoria na makiria andu ethi tukamahe kanya moke matiro ndona mundu ranjira etagwo Ngaru ya kuma kuria Githunguri ati makoragwo na gikundi gia kuina gitagwo Vision Voices kuma Githunguri. Asante sana Ngaru ya message yaku ni yakinya. God Foundation Church ni maina wega muno u ni mundu gitwo Eunice wa Githunguri kuria Eunice Githunguri kuria Lodiani na mundu gitwo Jane kuma Githurai ni akena muno aiga ni akenio ni bandio na shiko katano na ene wake na ondo mwe na mundu gwitwo araiga ngeithiria wa Shiro ucio wa Regen kwaya na iyo kigoco gikuo muno na nguragira ndikundu gitagwo Kagima Githiga wa Munga. Thengio muno na mwisho ni mundu gwitwo njitagwo Mso kuma Nyeri no nyende kanitha uria thiaga uke uine tondu ndi shabiki wa Inoro Rushini praise team ya GMS Church Nyeri Town. Thengio muno ni undu wa ndumiriri cianyu na kunjira ni mwakenio ni ainira tuma nao akanitho wa God Foundation. Ndakoro muthi turariria uhoro wa wonjoria na makiria andu ethi na wonjoria mundu ndi nake guku thini wa studio akoragwo na kinyothi ni njaga andu ni ngumenya ni ngwenda kumenya uhoro wa wenjani na uhoro wa biashara ici nini cirathi atia riu bururi ukinyite ha twi mweri wa kenda uraingira turorete mweri wa kenda kuma January biashara ikoretwe hana atia makiri kuria andu ethi na aria marerutira gukorwo na biashara. Etagwo Anthony Duati andu ngi mamwira yo airport kana atia royo kwega muno kwega muno we kaine na nyungu ya njuiri royo airport no thaka no thaka asante sana ndigiye tuvire wicirie kuingira uhoro wa wonjoria by the way ni wira wagire andu ngijiga ndathire wira ndathomire ngaga kwandiko waingirire nikia kuingiririe wonjoria reke nyambe njokie ngatho Njoroge na njoke ngeithie mwiroreri wa Inoro TV o haria hothe ari na njuge kwambiriria biashara ndi muyuthi ti wira ndagite actually ndambiririe biashara ndi wira koguo wathomeire ki nigetha ni thomeire indo igiri ni thomeire kindu gitagwo bia kana nicio mwitaga economics and finance na ni njikite marketing. Koguo ni nju wega uhoro wigi biashara na nikio riu hati yakwa yakirio mwena wa kwambiriria biashara. Andu aingi thi maranegena muno makiuga ati gutire mawira ni athomire na ndohe kwanjiriria ha we wanjiriria atia reke njuge atiriri biashara ikorwo na maundu meri no nginya hakorwo na kwenda kuruta wira alafu njoke njuge atiriri ona itanathie mwena ucio ati gicunji kiria kinene kia youth aria meku bururi-ini uyu witu ri mundu arikia thukuru kana arikia guthoma ri makoragwo metereire o kwandikwo gutire mundu wiciragia umaga thukuru akienda gwika atia kwambiriria biashara na kwambiriria biashara ti undu raithi Njoroge ikwamba kuga ni undu raithi na ti undu complicated muno no kwenda kwambiriria ki biashara ukorwo ni undu urenda kana wina ka dream urenda gwika atia kuhingia na wonjoria ri ungirora tariu bururi uyu witu na youth ri kana andu aria mena bia ri aingi ti kwandikwo mandikitwo Njoroge mundu akoragwo agicaria ciringi o haria hothe angimiona na ti mawira complicated kana kuga kuruta wira wa biashara ri ti wira tungiuga ati urabatara githomo kinene mundu wenda ku identify kaundu karia arenda kuruta nona agacoka akambiriria ikinya ria mbere thini wa biashara ni kumenya kaundu karia urenda gwika ugacoka ukambiriria riu ni ngihingura wira wa kinyuthi ri ni kurora ndarorete ni nyendete uthaka kana andu maikarite mariega na ungirora opportunity ria yari hori hari na gap nene muno thini wa beauty industry na ngiuga atiriri ni ngugeria kuhingura handu andu mariukaga magathondekwo magatiga njuiri ciao kana magathakara na ni out of the same way ga make ends meet okay na from there ni gida diversified ndio supplier munene na uikaine Adashia General Suppliers na juge muyuthi dagirwo ne guikara aido kana ku engage na crime tondu he kaundu kanini angiambiriria tabe ujire atiri tondu wewe na kinyuthi riu wa bagweta mundu agakwenja akageria nawe kana ungiandika wito kwandika mundu kinyuthi wa bakorora ki reke njuge atiriri ni as a person ri ndiye kwenja na wina kinyuthi na ndina kinyuthi na di na kinyuthi di na kanyuthi kanini actually ni spa reke njuge atiriri wa mbere ni kuyendia na kuhe youth opportunity aria mena talent ati Njoroge akunyita mutwe waku uguo ukiuma hau uthakarite guthakara na jamba icio nini nicio tuhete wira
kuria Taru na ndoigana taru andikite ndoigana reke njuge ni nyandikite andu megukinya 20 andu 20 permanent acio ni permanent he aria permanent na aria turihaga na commission tondu haria gukiri na andu aingi magioka ni undu wa wendi wa thaka tumarihaga amwe na commission and they make a lot of money by the way na koguo na ni wira biashara ihana atia ya kinyuthi mundu angenda kuiga kinyuthi kana spa ihana atia no utare mundu aige no ndare mundu aige tondu wa mbere Njoroge njuire nditiga kumera na ona tukiugaga twi kinyuthi kimwe kiuikaine muno mucii munene wa Thika no njugi ati tutienjaga andu othe andu ni aingi muno andu ni aingi muno na kuri ona opportunity ya gwika atia ya kuhingura mawira mangi no uhingure kinyuthi giaku handu wambagiriria mundu ndeyaga customer ake few na kuringana na thirikari ni rathi kiongagira maundu maingi muno megie uhoro wa inyuthi taru hindi Kiambu gwatukite ati mutikuri hanga igoti anga atia gwacokire gwithi atia gwiciria ici ikoragwo ci ng'ano cia campaign tondu kwaria uma ugikorwo tarihite permit kana license mutingirana wega na thirikari ya Kiambu County koguo hakuriha ni turihaga na ndigwiciria uria waigite uguo aigaga inyuthi ici nene ringi aigaga kinyuthi kina mundu umwe o search no ndiri ndona undu ucio kihappen thiini wa Kiambu County ni wa makeni kunjira atiri ndui kwenjana ni wina kinyuthi mundu ria wandikite kwenja agikonenia kwenjaga muhitanie aigende kurikia ri ni wendo agikindikia mundu kwanjiriria wira atathomeire kana atari guo oi muno ni gwati reke njuge atiriri ti ugwati kuri andu mambiririe nginya mathukuru kana biashara ya kwendia kana indo cia cuma na mundu ucio ti gucinacinagirira cuma ti ku manufacture cuma na akambiriria maundu mangi reke njuge atiriri to nginya ukorwo uthomeire undu ucio niguo wiki atia waji mundu aroraga opportunity kindu gitagwo opportunity kana kamweke karia ke available na karia ungi capitalize on make kanyamu out of it koguo ti necessarily ukorwo uwi na riu mundu angiambiriria gukwenja uguo ri ndangirugamira gatagati ona ni professionals actually tondu tiandikaga mundu o wothe twandikaga mundu thomeire na mundu uwi wira uria araruta koguo ndangikwambiriria ati riu ningi gatagati eki atia atige maira manyu ri kuriteini andu taru menye wanyandika wakawahewa njira umuthi uri thondekagwo ni uyu athama ni nguthamania nake uhoro ucio thiaga ati uhoro wa retention ya mawira na customer na andu aku a wira reke tuge atiriri retention ingi andikwo ri kana andu acio marutaga wira wa kinyuthi ri we hinya na wira ithi ni kuringanaga na uria ureka atia uratreat andu aku koguo no uikare nao na hihi mundu ngikigua ena opportunity handu angienda guthie kuendelea na wira wake ri tutimugiragia tondu wa riri Njoroge mungimenyerana na mundu ri na ni wora kwenja no kaigua ni wenjo wega ri ni twitikagiria no tutimeraga mathie asa ni wongeigua tondu kwi mundu thianagia na kinyuthi no okite hau ni undu wake woria environment iri hari angi mathiaga na magathie handu horu koguo kona ni ate customer ari arari nao koguo advice ya andu tacio ni riri mundu angituria handu hamwe na wira ucio wi mbia Njoroge tondu kinyuthi kina mbia tondu ni he andu ndihaga nginya 40 commission only mundu wenjete uguo kwenja tu ukamuriha 100 mweri arakiri horo ukira mwarimu koguo ni angiumireria aikare haria andikirwo ri customer ke makamukoraga hau uguo ri gwiciria onake no ekire kaundu ka bata muturire-ini koguo ti ni wira ukiriitite wira ungi na andu aingi mara depend na ki na such a business nigukoraga riri nigukora micamani-ini ya utongoria wa Thika na Kiambu na ngona ni mwaragiriria maundu maingi muno megie uria mundu mwithi wa kuruta kaunti ya Kiambu kana ona mundu mwithi guku bururi-ini wa Kenya angiteithika mitaraire murageria gupush thirikari tondu mutire thirikari ni mwenja wa thirikari gupush thirikari nigetha mundu mwithi akorwo ni ahota kwiyandika kana ni ona undu arionaga uboco wake wa hwaini reke njuge thiini wa forum iria tukoretwo tukiaririria horo wigie mbeu njithi ri na and especially Kiambu County ri na narrow down Thika ri constituency ri no njugi atiriri youth ni magirwo ni kurorwo na Google national government ni agirwo ni collaborate na county government ihote kuheithia a youth tumieke twa mawira maabsorbwo tondu ungirora riu nginya procurement act kana preference ya procurement watho wa tenda cia thirikari ri
waugite 30% ikorwo ikiheo ki mbeu njithi na no ngwire Njoroge uma ungithie thiini wa county icio rori andu aria mahetwo tenda kana that particular rule ni huthiritwo no ngwire ungimaka muno tondu nayo gwatuikire yuthi wira witu no kuhuthika tigo uretio ni ukuheo tenda no ndure na mbeca cia na ndure na mbeca ukuruta kuna gutire fengio na imwe ngitikira gukuhe arafu thirikari ri ni yageretie gukama na mieke kana project cia guteithia ayuthi na riu ngirora fund ta ya Uwezo Fund ri na andu aria ni interactite nao ri and even a pride ri no ngwire atiriri maundu mangi ni magirwo ni kurorwo na njira igwete tondu mweke tocio ri niho yuthi agirirwo gukorwo akiona tubesa twake kidogo akambiriria kabiashara take katarenda capital intense kana gatarenda besa nyingi gakiambiriria nona ni mundu kwenda kuhingura kabikari gake kanini mundu kwenda kuhingura no ri warora maundu maria process iria iho niguo wone tubesa tatu twa Uwezo Fund ri it takes time tariu he mundu twari nake iyo ajiraga ni ageretie ku apply mbeca icio cia yuthi kuma May na nginya umuthi uyu ndari aheo feedback itungi katriri na hino gwiciria ndero ngogeithie ni ngiri aranjira ni akena muno magwita mujumbe kuria thika haya ajira itungi katriri mundu mwithe oke athome mundu oke ajie kwandikwo mundu ajiri na kwandikwo ngiri cibote uramuriha akaiga 10 kana 5 ajiririe we handu guturetereire ningi thirikari reka muherwo ni tondu ndona rugiuka na nitugeragia riri kwaria nao and especially andu aria nini twikite atia twandikite mundu rathukuma 40 Njorogeri no ahote gusivaga tubesa tunini onoko ni 10,000 ngiri icio 10 ri ungikorwo gitwaraga handu bengire kana gasako gaku ri no ukorwo ugisave 10,000 o mweri ri ni he gukinya kahinda uthie warie na bengio kana sako yo makuhe onokorwo ni 150 kana 200 ungigura gatuktuk gathukumagira gathukumagira onokorwo ni ciringi 500 nega muno tugicokereria ndenda twiri atiriri maundu maria thomete ta mundu mwithe biacara-ini na niki andu ethi maragwa manjiriria biacara maranji kigwaga na ni atia ni what is the way forward tugicokereria muthe twina mundu gwitwo Royal Airport ndingi mamwe Anthony Ndwatikuria thika na turari uhoro wa andu ethi na wonjoria kiriga kana woni waku ndumira namba itu SMS guku thiini wa studio 22488